mwaki wa Roho Mutheru. Ndatharithia madhabahu maya, ndaita thakame ya Yesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Tamalaki mtakatifu. Na nena damu ya Yesu Kristo ikatamalaki. Na nena damu ya Yesu Kristo na itamalaki katika jina la Yesu Kristo. Na kuabudu sana na kuinua jina lako takatifu. Kigogona gikidakiriria thakame ya Yesu Kristo. Dari ya mwaki wa Roho Mutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Rĩingĩrĩro rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria thakame ya Yesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ninakushukuru ishie milele, ninakuabudu ishie milele, ninakupa sifa ni kwa sababu unastahili. Kĩrĩa gĩkuohetwo gĩa kĩgongona gĩkĩ nĩndakĩohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Kĩrĩa kĩohe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩndakĩohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nguvu na mamlaka zi juu yetu. Ninakuinua Mungu ishie milele. Natangazia ibilisi hana nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru sana Mungu muumba wa mbingu na nchi. Nakushukuru sana uliyeumba mbingu na nchi. Tamalaki. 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 Tamalaki mahali hapa. Naitisha nguvu za ufalme wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu yeye ni mwema. Thakame yako ithamake. Hinya wako uthamake. Hari ori wehere nigetha amwe moimeja arĩa angĩ macere kĩgongona-inĩ. Twarie thakame ya Yesu Kristo, mwaki wa Roho Mutheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũgagũtĩĩa mũno, tũgakwambararia mũno. Ndaria thakame yaku Ngai, ndaria hinya wa mwaki wa Roho Mutheru ũthamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi wako nena mahali hapa. Tamalaki kwenye madhabahu haya. Na achilia nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu. Na achilia nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu. Na achilia nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu. E Mungu tamalaki. Ndatherithia nginya rĩera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Ninakuinua sana na kupa sifa mfalme wa wafalme. Ni kwa sababu unastahili. Jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe, jina lako lipewe sifa, jina lako mfalme liheshimiwe. Ninakuabudu Ngai witũ ũrothamaka. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mutheru ũrothamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndathĩrĩria hinya wa mwaki wa Roho Mutheru ũrothamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndathĩrĩria hinya wa mwaki wa Roho Mutheru ũrothamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-ini. Igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre, igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke. Ndaria thakame yaku mwaki wa Roho Mutheru ũrothamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hinya wa thakame ya Yesu Kristo nĩguo ndarĩria compound-inĩ ĩno ya kĩgongona gĩkĩ. Hinya wa mwaki wa Roho Mutheru nĩguo ndaria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaita thakame ya Yesu Kristo compound-inĩ ĩno ĩrĩ yothe. Ndaria mwaki wa gatũrũme, ndaria thakame ya Yesu Kristo na hinya wa mwaki wa Roho Mutheru. Ndagũtĩĩa mũthamaki ũrĩ tha. Ndakũnenehia mũno gatũrũme karĩ riri. Ndakwambararia mũno mũthamaki mwene hinya wothe. Ndathereria mwaki wa Roho Mutheru. Ndathereria mwaki wa Roho Mutheru. Ndathereria mwaki wa Roho Mutheru. Ũrothamaka na wĩke maũndũ manene nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Mũrĩ ndagũtĩĩa, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai,
nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Ũrothamaka nĩgetha kĩrĩko gitũ nawe gĩkinyanĩre, kĩrĩko witũ nawe kĩhinge, nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Ũndũ ũcio Shaitani ndũrĩ na hinya, ndũrĩ na wathani igũrũ rĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeganĩte na njĩra cia mũcukani, ndeganĩte na njĩra ciothe cia mũcukani, ndeganĩte na magongona mothe ma mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngari ya thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria, thakame ya Jesũ Kristo ĩrothamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩndakũgoca mũno, nĩndakũmbararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Compound-inĩ ĩno ya Theophilus Church Njatha-ini, ndaita thakame ya Jesũ Kristo, ndamũra compound ĩno, ndamĩamũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrothamaka mũthamaki ũretha, we nĩwe tũkwenda ũthamake, we nĩwe tũkwenda warie, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya. Nĩndakũgoca, ndamũra andũ arĩa othe megũikorwo magĩikara nginya nja ĩno, ndamĩamũrĩra thakame ya Jesũ Kristo, ndamũra ĩkorwo ĩrĩ kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaharagania magongona marutĩirwo nja ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndamũra nja ĩno ĩkorwo ĩrĩ kĩgongona rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩndakũgoca, nĩndakũmbararia mũno, nĩndakũnenehia mũno. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, ndaria hinya wa Ngai, ndaria ũthamaki wa Ngai. Ũrothamaka nĩ tondũ wĩ mwega. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ninakushukuru uishie milele. Tamalaki mtakatifu wa takatifu. Ndahurujania magongona mothe makinyĩtwo nja-inĩ ĩno, kĩgongona gĩkĩ gĩkĩrutĩrwo ciugo njũru. Nĩndatharũria, nĩndaharagania, na ndaharagania magongona mothe. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Reba shekaramayane na kuinua ribaka yantoro momoyande, na kupa sifa uishie milele. Ninakuabudu sana, nalitukuza jina lako. Unastahili kuinuliwa. Nena kwenye madhabahu haya, sema siku ya leo ndenda gwĩtĩkia ũthamaki ũrĩa ũrĩ gũkũ nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki waku ora, ũthamaki waku ambararia, ũthamaki waku rurumokia Ngai witũ. Reba shekaramayane. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno. Ũtugi-inĩ waku, thani ciaku, ninakuabudu, ninakuabudu tu, ninakuabudu ishie milele. Nakupa sifa uliyeumba uketie kwenye kiti chako cha enzi. Uinuliwe milele, utukuzwe milele. Ninakuabudu na kuinua tu. Hallelujah. Nakupa sifa, wewe ni mtakatifu. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu thĩinĩ wa rĩingĩrĩro rĩrĩ rĩa kĩgongona. Ndaharagania magongona mothe, ciugo iria ingĩ ciothe ciarĩtio rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩ, nĩndaciharagania. Ndahanda kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Githĩ tiwe waigire ngĩti-inĩ ya rĩingĩrĩro mũgũnda-inĩ wa Edeni, niwe wathĩrĩirie mũraika mũrangĩri
no giathereria rohio rwa njora nigetha rutikanoneke mundu ungi wina undu ungi muru angitonya kuo oru ungikorwo tonyetio kigongona-ini giki kuhetukira riingiriro riri nindatharuria nindaharagania na ithenya-ini ndaria thakame ya Jesu Kristo. Hallelujah. Ninakuabudu, ninakuabudu. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Utakatifu wako na uachilie kwenye madhabahu haya. Nguvu zako na uziachilie kwenye madhabahu haya. Ninakupa sifa, nakupa sifa. Roho wako mtakatifu na tamalaki. Roho wako mtakatifu na achukua ushukani sasa hivi. Roho wako mtakatifu na nene nasi. Tunakuabudu sana, tunakuabudu sana. Ninakuabudu ishie milele. Nakupa sifa. Unastahili sifa, unastahili sifa, unastahili sifa. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Shaitani tũtikũnyitĩra igongona rĩrĩ nawe. Ndaumbũthũra mbũtũ yothe ya mũcukani, ndaumbũthũra magongona mogonorogi, tuoha magongona mothe mohoi wa shaitani, tuoha magongona mothe manafia mathara nĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ma spirit mothe ma diviners nĩtwamoha, nĩtwamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũtugi mũno na wĩ mũtheru mũno. Nĩ twakũnenehia. Thank you nĩ gũtũhingũrĩra mũciĩ wa matu-inĩ. Thank you nĩ gũhingũra matũ maku. Watũigua na watũririkana. Nĩ twagũthathaia, twagũthathaia mũno, twagũthathaia mũno, twagũthathaia mũno, twagũthathaia mũno, twagũthathaia mũno, twagũthathaia mũno. Nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Urothamaka. Ndakũgoca, ndakwambararia, ndakunenehia mũno. Ngai witũ ndakunenehia. Ngai witũ nĩ ndagũthathaia. Ngai witũ nĩ ndakwambararia. Ngai witũ nĩ ndakunenehia. Ũtugi-inĩ waku, ũtugi-inĩ waku. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you. Gayosio unene niokumagio araika hamwena serafi togotu eliedu Gayosio mewama magegania. Gayosio munene niakumagio araika hamwena serafi tomotu eliedu Gayosio magegania. Gayosio munene niakumagio araika hamwena serafi tomotu eliedu Gayosio magegania. Gayosio munene niakumagio
Niajagereire gukira indo ciothe niwe kiugo kiria ki muoyo ona gutari uguo niwe agigocwo Ngai ucio we wa magegania niajagereire gukira indo ciothe niwe kiugo kiria ki muoyo ona gutari uguo niwe wagigocwo Ngai ucio we wa magegania nikio twakwira ni wa magegania Ngai ucio munene niakumanya araika hamwe na serafi tumuturerie ndu Ngai ucio we wa magegania tambararia moko maku ni wa magegania Ngai ucio munene niakumanya araika hamwe na serafi tumuturerie ndu Ngai ucio we wa magegania. Amen. Wow. Tugagutia Ngai twakwambararia muno twaguthathaya na twakugusha ni wa magegania Ngai ucio munene niakumagio ni araika hamwe na serafi tumuturerie ndu Ngai ucio we wa magegania tucokere ringi tumwire ni wa magegania Ngai ucio munene niakumagio ni araika hamwe na serafi tumuturerie ndu Ngai ucio tuturetie maru maitu tuine tukiugaga we wa magegania Ngai ucio munene niakumagio ni araika hamwe na serafi tumuturerie ndu Ngai ucio we wa cokera ringi umwire uturetie ndu umwire we wa magegania Ngai ucio niakumagio ni araika hamwe na serafi tumuturerie ndu Ngai ucio we wa magegania tumbura kanua gaku muthathaie niwe ndatureria maru makwa Ngai ngugoca tu na nguthathaie nyinamereire tu methengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki Ngai wakwa ndaroka gũgũthathaiya Ngai wakwa ndaroka gũkũgoca
Ngai wakwa niwe ndoka kuneneia. Ngai wakwa ndakwĩra wĩ mũtheru. Ngai wakwa ndakwĩra wĩ mũnene. Ngai wakwa ndakwĩra wĩ mũtugi. Ngai wakwa ndakwĩra wĩ wa gũtĩĩa. Ngai wakwa niwe ndenyihĩria. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ndagũthathaiya mũno. Ndakunanaia mũno. Ndirĩ Ngai ĩngĩ ingĩturĩria maru. Ndirĩ Ngai ĩngĩ ingĩinamĩrĩra. Ndirĩ Ngai ĩngĩ ingĩthathaiya. Niwe tu. Niwe tu. Wĩ rĩũrĩro rĩakwa. Ndoiga gũthara gũthara niwe. Gũthara niwe gatũrũme karĩ rĩrĩ. Gũthara niwe mũthamaki ũrĩ tha. Ndakũgoca mũno. Ndakwambararia mũno. Ndagũkumia mũno. Ndakũnenehia mũno. Ndagũthathaiya mũno. Ũtugi-inĩ waku. Tha nĩ ciaku. Tha nĩ ciaku. Niwe ndagoca. Niwe ndambararia. Niwe ndanenehia. Mũthamaki ũrĩ tha. Hallelujah. Nindakũgoca. Nindakwambararia. Wĩ Ngai mũtugi. Wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Niwe ndathathaiya. Niwe ndagoca tu. Niwe ndambararia tu. Niwe ndanenehia tu. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Niwe ndatũgĩria tu. Niwe ndambararia tu. Niwe ndenyihĩria tu. Ndagũthathaiya. Ndakwĩnyihĩria tu. Gũthera niwe. Kwĩhokeka niwe. Gũtũgĩrio niwe. Kwambarario niwe. Nindakũnenehia. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai mũtheru. Wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai mũtugi. Ndagũtĩĩa. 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 In the mighty name of Jesus, Lord, we worship you. We worship you. We worship you. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you. In the mighty name of Jesus. When we worship you, Jesus, we thank you. We thank you. We worship you. Gegania kayochu monene diokumagio neara vika hamwena serafi tomotu leliendo kayochu wewama Wewama gegania kayosho monene neokumayo neara ika awala serafi tomutu eliedu kayosho wewama gegania
turugamite na iguru tuite moko maitu na iguru tukimwira we wa magegania we wa magegania kayosho monene niakumagio nearaika hamwe na serafi tomotu eliendu gayosho wewama negania wewama gegania gayosho monene yakumagio neara Hamwena serafi tomotu leliendu kayosho lewama negania twagushokeria gatho na nitwakwambararia ni tondu wa hinya waku no hoti waku na tha ciaku kigogona giki kiambararirie moko maku mere toreria kigogona giki uraiga na undu wa hinya wa kiugo giaku ati kigogona-ini mwaki wa kigogona uture wakanite undu uria wothe kigogona gikire cukiru kihoretie mwaki igua tha twahoya tha ciaku tha ciaku tha ciaku tha cia mutharaba tha cia kigogona twakirie mwaki kigogona-ini giki twarie tha cia kigogona tha cia gaturume tha cia thakame ya Jesu Kristo tondu wi hinya tondu ni wi mwihokeku kigogona giki twagitirie uthingu na theru na horo hama twagitirie mwaki wa roho mutheru uharoroke mathabahu-ini maya ndeganite na ciugo cianaririo kiugo giki kigogona-ini giki undu wothe roho mutheru kigogona kia matu-ini kirecukira kigogona giki kingituma igogona riage gukinyanira ndugamite ithenya-ini ria kuhera na gutherithia kigogona giki nigetha giathiririe mwaki wa roho mutheru nigetha kigogona giki urekererie wohori urekererie hinya mweru kigogona-ini giki urekererie roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wambararitie moko maku thaithanira kigogona giki nigetha igogona ria rikurutirwo haha rituike ria gukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndatharithia kigogona giki gia Theophilus Church Njatha-ini na thakame ya Jesu Kristo ndakiareria mwaki wa roho mutheru mwaki wa uthingu na theru na horo wa ma ndakiareria ndagika-ini ici rwimbo rwa guthathaia rwa kugocwo rukuinirwo kigogona-ini giki niri ukwamukirwo giti-ini gia uthamaki igogona rikurutirwo aria maguta ndathereria maguta-ini macio mwaki wa roho mutheru igogona rikurutirwo ria meza ya Bwana ndathereria mugate ucio mwaki wa roho mutheru igogona rikurutirwo ria kiugo giaku imwathereria kiugo kiu kigogona giki gikorwo gigika maundu manene ni tondu wikai wi mutugi muno wi mutugi muno wi mutugi muno twaguthathaiya muno twaguthathaiya muno twaguthathaiya muno twaguthathaiya muno wikai wi mwihokeku Asante, tunasema asante, tunasema asante, ewe Mungu wa
twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wow. Twakugosha. Thank you ni gutwitikira. Thank you ni gutuhikorera. Dirisha cia matu-ini watuigwa. Twaguthathaiya. Ni twakugosha. Ni twakwambararia muno. Wi makiria ma uria tungiciria. Na wi makiria ma uria tungiuga. Niwe ngoro citu ithurite. Na niwe twendete. Wiri uriro ritu. Wi hinya witu. Twaguthathaiya. Twaguthathaiya tu. Twakira ki mbere yaku. Twaguthathaiya. Wikai. Na wikai. Netukoi wikai utari kagwithero. Nitwaguthathaiya munene wa nene. Nitukoi wikai utari kagwithero. Nitukoi wikai utari kagwithero. Nitwaguthathaiya munene wa nene. Nitukoi wikai utari kagwithero. Wewe mwaki Ngai ucinanaga. Na nĩ ithuĩ twĩnyarĩ-inĩ ciaku Ngai. Nĩ ũrĩa tuona gũthathaiya na itherũ. Nĩ ũrĩa twakona kũinĩra na itherũ. Nĩ ithuĩ tuoka nĩgetha twamũkĩre kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tũmenyete wĩ mwaki. Wĩ Ngai ũcinanaga. Wĩ Ngai ũninanaga. Woragire ariũ a Harũni magĩra mĩaki na kũngĩ tondũ ndũtukanagio. Ndũtukanagio Ngai. Thĩinĩ waku gũtirĩ gĩko. Ndũrĩ gĩko thĩinĩ waku. Wĩ mũtheru. Ngai wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru. Nĩ gwĩtĩkania twĩtĩkania na tũkamenya gũthera wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai. Twagũthathaiya. Nĩ twakũnenehia. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩwe ngoro citũ ciĩrirĩirie
Utheru ucio ri thiini waku ukorwo wi thiini witu. Utheru ucio wi thiini waku uharurukie thiini witu. Wi mutheru Ngai. Gutire kindu kingitiria kuu matu-ini kina giko. Na nikio riria shaitani thu itu ya ahirie kuu matu-ini ndagietiririe utheru wa kuu matu-ini ukimweheria. Nitwakunenehia twiga uthera niwe gaturume, uthera niwe muthamaki, uthera niwe Ngai mwene hinya wothe, uthera niwe Ngai mumbi wa iguru na thi, uthera niwe Ngai munene na Ngai mutugi, uthera niwe muthamaki mwene hinya wothe, uthera niwe wikarire giti-ini gia uthamaki. Twatumura tunua twitu twiga guthera niwe. Hallelujah. Tumura kanua gako. Thathaia Ngai uyu alituumba tuweze tu kumuthathaia. Kiria gitumite ngoro ndi muoyo nigetha nguthathaie, na nguthathaie na mana roho. Wow. Wikai. Wi mutheru muno. Wi munene muno. Wi muthingu muno. Ngai witu. Wi muthingu muno. Wi muthingu muno Ngai. Wi muthingu muno. Wi muthingu muno. Wi muthingu muno. Wi muthingu muno. Wi muthingu muno Ngai. Ndaguthathaia muno. Wi muthingu muno. Thank you Jesus. Ngai wi mutheru. Wi mutheru. Ngai wi mutheru. We mutheru, Ngai we mutheru, kiugo giaku Ngai ni githeru. We mutheru, Ngai we mutheru, we mutheru, Ngai we mutheru, we mutheru, Ngai we mutheru, kiugo giaku Ngai ni githeru. We mutheru, Ngai we mutheru. Twakwira Baba we mutheru, Ngai we mutheru. Oe wiki Baba we mutheru, Ngai we mutheru, kiugo giaku Ngai ni githeru. We mutheru, mutheru, Ngai we mutheru. Baba we mutheru, Ngai we mutheru, we mutheru, Ngai we mutheru, kiugo giaku Ngai ni githeru. Twakwira we mutheru, Ngai we mutheru. Baba we mutheru, Ngai we mutheru,
guthera niwe wi mutugi na wi mutheru na wi munene ni utukenagia na ni utukenetie. Amen. Turugamite oro uguo na ngikorwo wi gite-ini gitari mundu utigire ni wathoka mbere nigetha aria me thutha mone ha kuingira. Ruta Bible yaku, Biblia yaku, tu ihinda-ini ria mathaithana, tu ihinda-ini ria mathaithana. Wi mutheru Ngai, wi mutheru, wi mutheru Ngai, wi mutheru, wi mutheru Ngai, wi mutheru, kiugo giaku twi ihinda-ini ria thiku itu ya gatatu ya fasting iria tukoretwo nayo ya repentance, na Ngai witu ni mwega. Ndi thiini wa Leviticus 5 na korwo ni turamithomete kwenda gututhome muhari o umwe tu, muhari wa 5. Leviticus namba cia gutara ni 123. Leviticus ni maundu ma Lawi, ama kwa Kiswahili ni Walawi. Leviticus 5. No tigirire giti kiria hau uri iti ciothe cina mundu nigetha aria mari nja mone ha guikara. Kiugo kiroiga atiriri, thiini wa Leviticus 5, na ni gugakinya atiri ati hindi ria kono e muhitia undu-ini wa maundu maria maundu macio niakoimbura undu uria ahititie. Twi thiko-ini itu ya gatatu ya fasting, ni ihinda riega wi kigongona-ini. Aria mari nja ni murajigua, njoera iguoko iguru ni murajigua. Ngai amurathime, njirai hallelujah. Thank you, Ngai amwike wega. Twi ihinda-ini ria kumbura, ni ihinda riega. Tuheo rwimbo rumwe ni Evangelist George rwa gutwerekeria mahoya-ini ma kumbura undu uria wothe uwumburire kigongona-ini, waganu wothe uwikite na mawaganu waneka. Ona waigua we rwimbo rugithie na mbere, withie na mbere. Ni ihinda ritu ria kumbura kana ria guconfess, ni ihinda ria confession. Turarikia fasting itu muthenya umuthi, koguo ni ihinda riega ria tukorwo turi mathaithana-ini, na Ngai ni egutwika wega ni tondu ni mwihokeku. Kwina roe rwa thakame Emmanueli nao eyama ditetewo nani agagekafyo. Amen. Ila kanitha witu wa online aria mari TV-ini, hari uri nyumba iyo yaku ndamitherithie korwo iri kigongona. Koguo hau uri uguturio nawe omaru ihinda ria kumbura. Aria mari Theophilus online members, aria mari thiini wa bururi wa Kenya na aria mari nja wa bururi wa Kenya, ni ihinda riega ria mundu kugia na ihinda riu ria kumbura. Koguo tugithie na mbere na rwimbo tugithaitha Ngai.
kuina rui rwa thakame ya Imanueli mwene nao yama liketi oluo Wigai utacenjagia na wigai utagarurukaga. Wigai uyuirwo ni tha, we wigai uyuirwo ni utugi. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ni tondu we niwe Ngai wakwa. Ni thengio Jesu kigongona githeru, we utacenjagia na utagarurukaga. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ambararia moko maku na iguru. Urugamitio hari uri. Uiguaga tha ni tondu wi Ngai. Tuthambagia na ugatutheria ni tondu wi Ngai. Wikaga maundu manene ma kugegania uturo-ini witu ni tondu wi Ngai. Ndukae kuruthiriria moko maya maitu thakame iria maitite. Ndukae kuruthiriria thakame iria tuitite na moko maya maitu. Nikio tukire muthenya wa umuthi tukwire turirikane no tuthambie tuthere. We niwe Ngai na niwe utacenjagia no utagarurukaga. Ngai kigongona kia matwambararitie moko maitu na iguru tugikwira ni twahera tutigoita thakame ringi, tutikũragana ringi. Ngai tutigoita thakame hindi ingi. Turekere ni tondu ni uri hinya, turekere ni tondu ni uri tha. Moko maya maitu ni moraganite, moko maya maitu ni maitite thakame, no twi kigongona-ini giaku kiria kiohoraga. Gutire mundu utigagwo kombo-ini ni kigongona, ona mehia make mangikorwo matunihite ta miri ya gakaraku. Ni twahoya ututherie, ni twahoya ututherie, ni twahera Ngai kigongona kia matu-ini. Tutigaita thakame ringi, tutikũragana ringi, tutikũruta mahu hindi ingi, tutikũragana ringi. Turekere Ngai kigongona kia ma. Ni twahera muriithi mwega, ni twahera Ngai, ni twahera Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Uga na hinya ni ndahera, ndigũita thakame hindi ingi, ndikũruta ihu hindi ingi, ndikũraga ciana itari nginyu hindi ingi. Ngai ndekera,
Ngai ndekera ciana iria njũragĩte cingĩrĩ andũ agima, no tondũ nĩ ndonũhire. Ngai thambia there, Ngai thambia there, Ngai thambia there. Ingĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ, Ngai thambia there. Nĩ ndoimbũra ciana cia tũhĩ iria ndoragire, ciana cia tũirĩtu iria ndoragire, kĩara-inĩ kĩrĩa ndaikirie, kĩoro-inĩ kĩrĩa ndaikirie. Ngai nĩ ndahera, Ngai nĩ ndahera, Ngai njohera. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ĩti-itherũ Mwathani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrekereria mwaki waku wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twahera kĩgongona-inĩ gĩa thakame. Nĩ twahera Ngai kĩgongona-inĩ gĩa thakame. Nĩ twahera mũrĩithi mwega, Ngai mũigua tha. Kĩana tũma indo citũ ihurunjũke. Kĩana tũma maũndũ maitũ maharagane. Kĩana tũma mĩrango ĩhingĩke. Tondũ tũthitangagwo nĩ ndaimono tũrĩ oragani. Tũthitangagwo nĩ Saitani tũrĩ oragani. Tũthitangagwo twĩ magongona-inĩ ma thakame, ona magongona-inĩ me magigi. Jehova tũiguĩrĩre tha. Nĩ twahera Ngai, nĩ twahera Mwathani. Ndi mwĩhio na wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ndĩ mwĩhio na wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Thank you, Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ũkonwo wĩ mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, nĩ wega ũkoimbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, nake atwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona rĩa ihĩtia nĩ tondũ wa ihĩtia rĩu ahĩtĩtie, nakĩo gĩtuĩke kagondu karutĩtwo rũũru, ona ge kamwatĩ kana kaharika gatuĩke kaigongona rĩa mehia. Nake mũthĩnjĩri Ngai amũhoroherie nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu rĩake. Mũndũ ũrutĩte nda, mũndũ ũitĩte thakame, mũndũ ũraganĩte, nĩ ihinda rĩa kwĩrehe kĩgongona-inĩ ũrutĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona. Tũkĩinaga kĩbungo gĩkĩ. Ũnjiare rĩngĩ Baba, Ikiraro Omutheru, anjĩrage ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya. we
Maundu
cia Saitani ciothe, indo cia Saitani ciothe, na rĩu ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa, nĩũthecete ta itimu, na ngaigua nanga menya, na ngaigua nanga menya. Ambararia moko maku na igũrũ. Ujiare rĩngĩ Baba, ciũria Roho Mũtheru anjĩrage ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Awa tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire mũthĩgi kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ti niĩ njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ti niĩ njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya, no nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhete, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete. Ndiũrutaga na njĩra ya gũkũgocithia kana gũgũtĩithia, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Maya nĩ magongona marutwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu, marĩa manakorwo magĩita thakame matũũra-inĩ matiganĩte. Jehova, nĩ igongona rĩa horohio, na tondũ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, nĩ ũĩ ngoro cia atumia aya, nĩ ũĩ ngoro cia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Matherie no mamũre na thakame ya gatũrũme, no reke metĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra twoiga tũtigaita thakame rĩngĩ. Nĩ mũkuga na hinya na ndũkoige tũtigaita, uga ndigaita thakame rĩngĩ, ndikoraga na hĩndĩ ĩngĩ, ndikaruta nda hĩndĩ ĩngĩ, ndikaheana mbeca irute nda hĩndĩ ĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai thambia na ũtherie, na ũtherie meciria maya makwa, tondũ thakame ĩrĩa ndaitire nĩ njaragĩria, ciana iria ndanoraga nĩ cinjaragĩria, no njohera na ũndirikane, njohera na ũndirikane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũrengocaga Ngai wakwa, nginya ngoro ĩkahurũka. Mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai, ndeithia gũthiĩ hingo ciothe. Mũtĩ-inĩ, ndũrengocaga Ngai wakwa, nginya ngoro ĩkahurũka. Mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, etagĩrĩra mũtĩ-inĩ,
wa muingi ukanyangararira muteine tore kosaga kai inyangare kauruka uri moya warui. Thank you. Hallelujah. Awa tukuhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya maitu. Mahinda-ini maria turi ni mahinda mogwati na mahinda ma mutino. Mahinda ritwa ria Jesu rinyararitwo muno. No ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marumu ma gũtũũra tũinamĩrĩire Ngai ũyũ, ma gũtũũra twambararĩtie Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ hau na wanoimagara ũgathiĩ njĩra-inĩ cia gona aragũri, ũgathiĩ tũnyũmba-inĩ twĩ nduma nene gwetha ũteithio kuo, uga thutha wakwa Jehova Ngai, uga na hinya, na ona ũngĩkorwo ndũthiĩte ndũgetiwe mũtheru, sawa sawa, tũroimbũra ithuothe. Haleluya. Ĩro cio mũriganĩtie tiga gũthinga mũno, herithia mehio na nĩ ngũkũherithia makwa. Niĩ ndathiĩte ndĩ nyiki no tũriganĩtie nawe, kũngĩũka kũnina no ndũngĩtagararwo. Uga Jehova Ngai, torĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 na tũgagũkararia. Nĩ tũhoete Ngai ng'eni, bũrũri witũ nĩ ũhoetwo Ngai ng'eni, matũũra-inĩ nĩ kũhoetwo Ngai ng'eni. No ndakũhoya Ngai ũnjiguĩrĩre tha, ũthambie na ũtherie, na ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa kũrĩa ndanaingĩra gũtakũgocithagia. Ndahoya ũndekere moko maya makwa manahotha igongona-inĩ cia Ngai ng'eni, no ndahoya ũmatherie. Kuma ũmũthĩ nĩ ndetigithũkania na igongona ciothe ng'eni na kĩgongona gĩothe kĩa ngai cia Baali. Ndoiga ndĩrĩtungatagĩra Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania no andwarĩte kana nĩ niĩ ndetwarĩte, no ndionire ũteithio nyũmba-inĩ icio. Niĩ ndikwarahũra ngomi, ndigũcoka kĩhumo-inĩ, ngũtungata Ngai ũrĩa we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwĩrĩ ũyũ wakwa wanakahwo, ona ndanaitwo thakame, ndanathiũrũrũkio ngũkũ magũrũ, ndanathiũrũrũkĩrio nyũmba yakwa na tatha. Na hau nĩ mũroiga na mĩhehu mũinamĩte. Nyũmba yakwa yanahũrwo na tatha, yanaitĩrwo thakame ya mbũri, yanaitĩrwo thakame ya ngũkũ. No ũmũthĩ ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe, ndahoya gũteithio nĩwe. Ndikainamĩrĩra mĩhianano, ndikũhoya Ngai ng'eni, ndikũhoya Ngai cia Gĩkũyũ, ngũhoya Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa niĩ ngũtũũrĩra, ndikũrongoria mĩhianano. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru ndahoya ndetikio na ndacokia ngatho aria mehokete ritwa ria Jesu nimereirio ki Ile Ngai tondu nio ciana cia ũthamaki akametheru haleluya ni mukuma moinuke tero cimuriganite tutikwenda wana uria uinaga na kuunja oine ku Bwana asifiwe sana aria mehokete ritwa nimereirio kirumi ni Ngai tondu nio ciana cia ũhonokio Ngai aya ni aria mehokete ritwa riaku ndatheria makinya mao kuria manaingira ndatheria maguru mao kuria manamerekeria Ngai wakwa mwathani wakwa manahotha thigino ciao uhoi-ini wa mihianano manekora nyumba-ini ciago na araguri no muthenya wa umuthi muriithi mwega nitwanirira na twoiga niwe tukwihoka niwe tukwihoka twehererie kirumi kiago na araguri twehererie maroho maria matubuataga tutikoinamirira daimono ringi tutikohoya ngai cia mihiriga ringi tutikohoya ngai cia ihumo citu ringi tutikorongoria ngomi hindi ingi nitwarega nitwakararia uhoi wa mihianano twehererie kirumi we Ngai wa iguru twehererie kirumi niwe twihokete hurira Jesu itu ruhi Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ungikorwo wi hau na wanoimagara wanekora wi nyumba-ini icio cia hoi mihianano wanarutirwo magongona ma gukahwo mwiri na guthiururukio nguku maguru ona ingi ciana ohererwo ngingo-ini cianyu wanekora uri kigongona-ini gitarateithia Ngai wa iguru uga thutha wakwa Ngai Israeli ria kugarurukira ne warirathimaga ndukae kurora wonja wakwa ndukae kurora uhuthu wakwa ni nie ndoimagarire ngithie igongona-ini itagutiithagia no ni nie ndoka kumbura mawihia maya na mawaganu maya na nikio ndoka njuge ndigucoka na thutha nie ndigucoka na thutha nie niguthie na mbere ngocithie Ngai uyu wanjiguirira tha ngocithie Ngai uyu wanjehereria kirumi Ngai uyu warathima mwiri uyu wakwa Ngai uyu warathima moko maya makwa Ngai uyu warathima maguru maya makwa uyu niwe Ngai uria nguturira ona kuria njiaritwo kuinamirirwo mihianano ona kuria ndutaga wira kwarongorio mihianano ona arata akwa othe mainamirira mihianano nie ndigucoka na thutha Ngai ndiriugaga wi mutheru ndiriugaga we niwe Ngai jehereria roho wa guoya jehereria roho wa guoya nigetha nyanirire bari ti Ngai ningwanirira njuge ndire gatagati-ini kago na araguri ndimatongoretie kana ngamoima thutha
no ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu ndarĩ mĩgũnda atunyanĩte ya andũ, ndarĩ kĩndũ atunyĩte mũndũ. Nĩ ndarega kũigua matũhũhũ marĩa marekereirio bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai ndigithũkania namo, tondũ ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngwambararia Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Uga na hinya. Bwana asifiwe sana. Uga twĩtigithũkanĩtie na kĩgongona kĩa Freemasons kĩrĩa gĩtongoragia thamaki. Twĩtigithũkanĩtie na igongona cia members only. Twĩtigithũkanĩtie na igongona cia Illuminati. Tũkeohithania na kĩgongona gĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, na ta kĩgongona gĩa Theophilus tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na mĩcemanio ĩrĩa ĩracemanio nĩgetha ihiko cia arũme kwa arũme ihĩtũkio nĩ makanitha, nĩgetha ihiko cia atumia gwa atumia ihĩtũkio nĩ makanitha. Ithuĩ tũtirĩ ho, ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maracihĩtũkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega na uge ameni. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wanakiumagara ũgathiĩ ũgetio 250 ũkawikia mbeca icio haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũbunja magongona marĩkũ? Twĩ mweri wa kanana, nĩ kĩambĩrĩria kĩ? Nĩ kĩambĩrĩria kĩ? Nĩ kĩambĩrĩria kĩ? Nĩ kĩambĩrĩria kĩ? Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ. Irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na rĩu. Tigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ ciaruo. Nĩmaregire kĩrathimo mwĩgunye wanyo kĩrumi. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo. Ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru, wona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Ratiri amaya gwĩthima ngoro yaku ona waga kwĩrigwo. Wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka. Ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Wona waga kwĩmenya
mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩguũ, nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Na nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ kanja, na wĩtigĩri na wathĩki, ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. ratiri ya maya gwĩthima, nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo, wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. kũmenyerera watho wa Ngai Nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. tigai thirĩtũ na remi, Matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩmaregire kĩrathimo, wĩgunye wano kĩrumi. wona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩguũ, nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Twi ũhoro-inĩ wa kumbũra na tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũhera. Na maandĩko marĩa twathomerwo nĩ our bishop nĩ maũndũ ma Alawii 5:5. Atĩ mũndũ angĩkonwo mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, nĩoimbũre ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Ndũkaigue thĩna kumbũra. Tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Haleluya. Nĩ mweri wa 8. Wona tuoimbũra na twarutĩra Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona, ũndũ ũcio ũgoka wega. Kũrĩ marahũthĩra namba cia thimũ ndũkaigue wĩna thĩna. Kũrĩ marahũthĩra PAYBILL namba ũgatũkenia mũno. Kũrĩ marahũthĩra account namba ndũkaigue wĩna thĩna. Na arĩa twĩ nao gũkũ, Ngai amũrathime. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Tamũgeithie. Kamũtararanĩria. No ngeithi theri. Mwĩre karibu sana. Karibu sana. Mwĩre na ndarora rĩ. Ndarũthĩrĩria rĩ. Niĩ ndĩrona ta ũrĩ waiya. Tondũ ici na ũmaraya nĩ ũhutĩtie andũ aingĩ. Ta mũnyite guoko wega. Ũmwĩre niĩ ndinagwĩta mũici ĩ. No kaĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ ohana nĩ kuoherwo woheirwo mehia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ wanarĩria ciana cia ndigwa. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ wanarĩria atumia a ndigwa. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ wananyarira atumia arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao makĩmaingata nĩgetha magae mĩgũnda. Ũcio no ũici. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩ gũkũ ũtarĩ mwĩhokeku ũtacokagia cĩnji ya mũthuri. Ngagoca Ngai mũno tondũ ũyũ wakwa onaga gũcokia aragĩrio tuko nĩ Ngai. Akerwo cokia ngirie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo ngamenya Ngai nĩ anjigĩire security na akamenyera indo ciakwa wega. Ũguo niĩ gwakwa na ingĩcitiga metha-inĩ itiaga. Ona ndihithaga tondũ oya no arĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia tondũ tũciarĩirwo mehia-inĩ na no kuo tũkũrĩire. Nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ
Ugakora ukiiya ciringi ya mundu, ugekora ukiiya irio cia mundu, ugekora ukiiya kindu kia mundu, ugekora ukiiya wabici, ugekora ugika maundu matangigocithia Ngai, ukoina riathani ria Ngai ria kuiya. Na maandiko moigite tutikana na tukire gwika atia? Tukire gwika atia? Bwana asifiwe sana. Tukire gwika atia? Nijui andu aria ndikimaiyaga na rithiti na nioge muno tondu moigaga ni gucora. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kwambararia moko maku na iguru wire Ngai akurekere. We nijui nduri waiya kambuni, ona nduri waiya kwanyu mucii, no wi muici gicunji gia 10 kia Ngai. Gicunji gia 10 wiki, gicunji gia 10 wiki, na muici atuagirwo kioho kiuru muno, ona ni mukionaga thirikari-ini, kana tiguo? Na handu ho gitwirwo guthira kana ugithitangirwo robbery with violence ri, nducokie indo ciene. Kiria uyite kia Ngai nducokie, kiria tunyanite kwanyu mucii nduco. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone atumia maiga ibeti ciao ha, nigetha wathi kweheria Kai, tondu ona hau uri uriganitie na moi no kire kuhono. Tero cimure ni njukire kuhonoka. Ni mamutiriega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuteithia. Ambararia moko maku na iguru. Ngai njiguirira tha. Thambia na utherie. Ndanekora hatikaine ya uici, no ni ndahoya undekere, ni ndahoya unjiguirire tha. Kiria njiite kiene ni ngucokia, kiria ndunyanite ni ngucokia, kiria njiite ni ngucokia. Ona mathaa maria njiaga wira-ini, Ngai ndekera. Ndanaiya gicunji gia 10, ndanaiya indo nyumba-ini yaku, Ngai ndekera. Ndanaiya indo thirikari-ini, ndanaiya indo kambuni-ini, no Ngai ndaguthaitha undekere. Ni ndirireirie gugutiithia, ni ndirireirie gukugocithia, ni ndirireirie gukwambararithia, no honokia Ngai. Ndukandaranirie na ici, ndukandaranirie na imaramari. Ndikwenda gutwirwo gikuo, ndikwenda gutwirwo guthira, no ndahoya undekere, ndahoya undekere. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, ni njukire kumbura undu uria hititie, na ndethwo uici-ini ni nguonekana, no ndahoya wamukire igongona riri, ndahoya unyamukire uguo ndari, tondu ndikaiya ringi, ndikaiya ringi. Ni ndahera uici-ini, ndikaiya nyumba-ini yaku, ndikaiya kuria ndutaga wira, ndikaiya gicunji gia 10 ringi. Ngai ndeithia, Ngai njiguirira tha. Muici wa mbani liona Jesu, niakenirio ni thakameo. Ona nie ndathiũka kũrĩ we, yahota gũtheria cio, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua. Ona niĩ ndathiũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua. O toguo mũici ahonokeire mũtharaba-inĩ,
Ngai ũkĩmũririkana na ũkĩmwĩra ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ ona niĩ ndanaiya mathaa maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ ndanekora hatĩka-inĩ ya ũici. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twanekora hatĩka-inĩ ya waganu wa ũici. No nĩ twahera Ngai, nĩ twahera mũrĩithi mwega, nĩ twahera mwene ũhoti, tũtikaiya rĩngĩ. Nĩ tũkĩte kĩgongona-inĩ tumbũre. Ngai amũkĩra magongona maitũ, amũkĩra gũthaithana gwitũ, amũkĩra gũkaya gwitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ twahera, twanĩrĩra tuoiga nĩ twahera. Tweherie rekondi-inĩ ya arĩa maiyaga, tweherie listi-inĩ ya arĩa maiyaga. Nĩ thengio Ngai tũrekere, nĩ thengio tũrekere. Mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twanekora hatĩka-inĩ ya gũtunyana mĩgũnda, twanahatĩrĩria ciana cia ndigwa, twanahatĩrĩria atumia ndigwa, twanaiya thirikari-inĩ na makambuni-inĩ. No tũrekere Ngai, tũrekere rĩhia rĩrĩ. Nĩ ũirĩtio ngoro nĩ ũici, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ. No tũiguĩrĩre tha Mwathani, tumũra kanua gaku wĩre Ngai akũririkane. Kwanaiywo wĩroreirie ũkaga kuga, kwanaiywo kamenya na ũgakira. No tumũra kanua gaku wĩre Ngai akũrekere, wĩre Ngai agũthambie na agũtherie. Thakame ya gatũrũme nĩ njigũ, thakame ya gatũrũme ĩ muoyo, nĩ gũgũthambia na nĩ gũgũtheria. Tumũra kanua gaku na wanĩrĩre, wĩre Ngai akuohere, wĩre Ngai ndũkaiya rĩngĩ, na kĩrĩa ũtunyanĩte nĩ ũgũcokia. Cakaĩ wohorwo nĩ indo aracokeirie thĩni. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Thank you, Lord. No wĩwethe ũici-inĩ wage, no gwaku mũciĩ kwanaingĩria indo cia ũici ũtoĩ. Ngai kĩgongona kĩa matũrekere. No ngĩkorwo anekora hatĩka-inĩ ĩyo ya ũici, ũrute kĩndũ gĩaku kĩa igongona, nĩ tondũ wa igongona rĩa horohio, wĩre Ngai akũrekere. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wanekora hatĩka-inĩ ya ũici, nĩ ihinda rĩa kũmomora na gũtharia kĩgongona kĩu kĩa ũici. Ithe ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ohoretwo macege, akerwo ethire na thayũ, thirĩ wake nĩ mũrĩhe. Mũndũ atuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩra, akabata na rũgũrũ agaikũrũka irerero, irathĩra na ithũĩro, hatarĩ mũndũ kĩmũria kĩũria. Ithe tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutire nĩguo ũkwĩre nĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo nĩ thiĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe, ithe tiwe Ngai, ithe
Mondo holeto ashegera akero edire nadayo dire wakane more mondo atwere yokonyogo yondo adire koigera akabakana rugoro naigoro kairero iradera naigorera andare mondo ke poria kero Tomire, ora ya kwege mwoko, elutire negokwe, etorere nadayo. Hale hale ketone diye, okende kane more. Ide tire gai, ide tire jesko, ide tire lao, ide tinywa tato. Dirikania Musawa meya negeku Nanieka kenyi tonekea Nakegire kokenene Kakaya kagondu gakwa Netwarira mbodejeri Nuteiga konde ajino Oire tueke horoyo Yamawe yamakwa Modani watomire Goro ya kwege mwiyoko Werutire negongwe Etorere nadayo Aya hane ketone dire Okiane kandi morene Ide tiwe gai Ide tiwe jeso Ide tiwe raho Maodo mega ambata kere maidoro Kone ko maodo mega monekana mone Yeda maodo mega ambata kere maidoro Kone ko maodo mega monekana mone Kere maine ne kumoya Kere maine ne gilete, kere maine ne goitora, kere andai maneina. Kere maine ne kumoya, kere maine ne gilete, kere maine ne goitora, kere andai maneina. Kere maine ne kumoya, kere maine ne gilete. Anyorolio ne moiru epelina Neotire kuitorora Kere andai wake Erikana, anawa erikana Anyorolio ne moiru epelina Neotire kuitorora Kere andai wake Kere maine ne koko hoya Kere maine ne niwine Kete ihida iraya
miaka 12 baba